Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Ma na Mwathani ũgocwo nĩ kahinda kangĩ kega mweke ũngĩ Ngai atũhe tũrĩanĩre rwĩga rwa mana, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere na topic itũ kiumia gĩkĩ, umbũri wa wĩtĩkio witũ. Nĩ atĩa wĩtĩkĩtie? Nĩ ũhũthũ gwĩtĩkia, na nĩ kũrĩ maugaga niĩ njĩtĩkĩtie na ngoro to nginya ndinde ngĩra andũ, no maandĩko ma Ngai maratwĩra ĩtĩkia ũcoke umbũre. Ira nĩ tũronire atĩ ũhonokio ũrehagwo nĩ kumbũra. Reke andũ maigue maũndũ marĩa ũretĩkĩra Ngai. Reke andũ maigue maũndũ manene marĩa ũrehokera Ngai. Ndirikana wanakinya handũ ũkona mũndũ agathĩrĩria anga nĩ ta gwĩkaga kaũndũ. Ii mũndũ ũyũ atariĩ, mũthuri wakwa nĩ mwega mũno akoragwo ahana. Mũthuri ũcio ona angĩkorwo ndaima na mĩbango ya gũgwĩka ũndũ, nĩ egwĩka tondũ nĩ ũndũ ũrĩa wamũgatha. The same thing, maandĩko maratwĩra twarie wĩhokeku wa Ngai. Tumbũre wĩhokeku wa Ngai, tumbũre tha cia Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Gũtirĩ ũhonokio wa kwĩhitha, aca. Reke tumbũrage maũndũ marĩa tũngĩenda kuona Ngai witũ agĩtwĩkĩra. Tũtikanateanĩrie umbũri wa wĩtĩkio witũ. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone example ya mũndũ augire ndigũteanĩria, ngũthiĩ na mbere kumbũra. Maũndũ nĩ maritũ no ngũthiĩ na mbere kuga nĩ mega. Maũndũ matirathiĩ ũrĩa ndeciragia ngĩambĩrĩria mwaka, no ngũthiĩ na mbere kuga maũndũ maya nĩ mega. Ndĩrenda gũkũhe example ya mũtumia wetagwo Mũshunemu. Mũtumia ũcio ndarĩ mwana, na nĩ kũrĩ hĩndĩ ecirire gũtuĩka generous, ĩĩ gũtuga mũndũ wa Ngai wetagwo Elisha wahĩtũkagĩra hau, na akĩmũtuga. Na Elisha akiuga mũtumia ũyũ rĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa erutĩire gũtũtuga na gũtwĩka wega twĩna ndungata yakwa rĩ, reke ndĩmũhoere Ngai amũhe mwana. Na akĩhoya Ngai na akĩmũrathĩra akĩmwĩra we next year nĩ ũgakorwo na mwana. Na mũtumia ũcio onokorwo nĩ ageretie gwa kahinda karaihu kũgĩa mwana atekũgĩa, nĩ agĩire mwana wa kahĩĩ. Marĩko nĩ maratwĩra after some time, tondũ nĩoĩ source ya mwana ũyũ arĩ mahoya. Na unfortunately ngoma nĩ arũaga na maũndũ marĩa mothe, maũndũ mega marĩa Ngai akoragwo namo megiĩ ciana ciake. Ngoma nĩ arũaga na inheritance citũ, reke njuge ũguo. Bũrũri wothe wa kĩĩranĩro nĩ ũkoragwo na marimũ, na Ngai nĩ atũheaga hinya wa kũrũa namo. Mwana ũyũ nĩ arwarire na akĩrwara handũ agĩkua, nĩguo maandĩko maratwĩra. Rũgano rũu ruothe kũrĩ Athamaki, Athamaki wa kerĩ 4, chapter 4, Second Kings chapter 4. Thoma yothe ũthome rũgano rũu. Ta reke nyambĩrĩrie harĩa mwana akua. Maandĩko maratwĩra kuma mũraini wa twendi atĩrĩrĩ, na thutha wa ndungata kũmũkua na kũmũtwarĩra nyina-rĩ, mwana ũcio agĩikara magũrũ-inĩ ma nyina nginya mĩaraho, agĩcoka agĩkua. Nyina agĩthiĩ akĩmũkomia ũrĩrĩ-inĩ wa mũndũ wa Ngai, agĩcoka akĩhinga mũrango agĩthiĩ. Nake agĩta mũthuriwe akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha ũndũmĩre ndungata ĩmwe na ndigiri, nĩguo thiĩ kũrĩ mũndũ wa Ngai na ihenya na njoke. Nake akĩmũũria atĩrĩ, ũgũthiĩ kũrĩ we ũmũthĩ nĩkĩ, na ti karũgamo ka mweri kana thabatũ? Nake akiuga atĩrĩrĩ, hatirĩ na thĩna. Agĩtandĩka ndigiri na akĩra ndungata yake atĩrĩ, teng'eria ndigiri na ndũgathiĩ kahora tiga ngwĩrire. Nĩ ũndũ ũcio akĩambĩrĩria rũgendo, agĩkinya kũrĩ mũndũ wa Ngai kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli. Nake mũndũ wa Ngai rĩrĩa aamuonire arĩ o haraihu, akĩra ndungata yake Gehazi atĩrĩ, ta cũthĩrĩria ũrĩa mũtumia ũrĩa nĩ mũtumia ũrĩa Mũshunami. Hanyũka ũmũtũnge na ũmũũrie atĩrĩ, we ũrĩ mwega? Ĩ mũthuri waku no mwega? Mwana waku no mwega? Nake mũtumia ũcio akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, maũndũ mothe nĩ mega. No ũthiĩ na mbere na rũgano rũu kahinda gaku. Mũndũ ona ũrĩkũ angĩamũririe kũhana atĩa, amwĩraga nĩ kwega. Mwana ũrĩa Ngai aheire nĩ akuĩte, no ndĩraiga no kwega. Kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa ndarĩ nakĩo nĩ kĩhanĩte ta kĩũmĩte, no ndĩrauga no kwega. Muoroto ũrĩa Ngai arĩ naguo, arĩa aheire mwaka ũkĩambĩrĩria, ũroneka wĩ kũraihu mũno na ndũroneka ta ũkahinga, no no kwega. Nĩ ndetĩkagia mwaka ũyũ nĩguo ngwĩka ũhiki wakwa, kana mwaka ũyũ nĩ ngũtwara mwana cukuru, kana mwaka ũyũ wĩra wakwa nĩ ũkũgacĩra, kana maũndũ makwa marũgame, mwaka ũyũ Ngai nĩ ekũhonia. No tiguo kũhana, no no kwega. Ndetĩkagia mwaka ũyũ relationship yakwa nĩ gũtherema, no nĩ gũtigwo ndĩratigirwo, no no kwega. Mũtumia ũyũ ona mwana akuĩte, orio nĩ mũthuri we karĩ kĩaigire no kwega, gũtirĩ na thĩna. Orio nĩ Gehazi ndungata ya Elisha kaĩ gwathiĩte iga no kwega. My brother, ĩtagwo power ya confession, ya confession. Hinya wa umbũri. Ũndũ ũrĩa mũtumia ũyũ aumbũraga nĩguo wahanire. Maũndũ marĩa ehokagĩra Ngai one nĩmo mahanire. Ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũrehokera Ngai, ndiũĩ nĩ maũndũ ũrĩkũ ũretĩkia Ngai no agwĩkĩre. Reke ngwĩre, macio nomo Ngai egwĩka. Maũndũ marĩa ũra confess na kanua gaku, macio nĩmo Ngai egwĩka. Ikaraga ũkiugaga nĩ kwega, ona waringwo ngundi ũkarũndwo, no kwega. Ona maũndũ mathiĩ ũrĩa atareciragia, no kwega. Nĩ ũra-apply rũni ũraumwo, no kwega. Nĩ ũrabutirwo wĩra handũ ha kwambarario na ũreciragia nĩ promotion ũkũheo, no kwega. Ona maũndũ mathiĩ atĩa, no kwega. Mũtumia Mũshunami athire na mbere kuga no kwega, no kwega, na nĩ kwagĩrire. Ngai nĩ oire confession ya kanua gake na agĩtũma ĩtuĩke ya kũhinga, tondũ rĩrĩa Elisha athire akĩhoera kana kau, no kũriũka kariũkire na gĩgacokia muoyo. Ũndũ ũcio ũrona ta wĩ mũkuũ, Ngai no aũriũkie. Ũndũ ũcio ũrona ta ũteanĩirie, Ngai no aringe kĩama agũcokanĩrĩrie, tondũ nĩ ũrathiĩ na mbere kuga nĩ kwega. Ikara ũkiugaga nĩ kwega. Reke tũhoe. Twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ gũtwarĩria na watwĩra tũikare tũkiumbũraga atĩ nĩ kwega. Umbũri wa tũnua twitũ nĩguo ũthondekaga njĩra ĩrĩa ũhũthagĩra nĩgetha ũke ũtũcerere. Nĩ wacerire mũtumia Mũshunemu ona kwĩrĩirwo nĩ mũrũwe, na ũkĩmũcokia muoyo nĩ ũndũ wa umbũri wa kanua gake. Teithia my brother na my sister, ona maũndũ me maritũ, ona maũndũ mahana ũguo mahana, ona kũngĩgĩa nduma, mathiĩ na mbere makiumbũraga wega waku, Ngai. Naguo wega waku no marĩ wona, tondũ nĩguo maraumbũra. Nĩ ndamarathima mahatũre hatĩka-inĩ na ũcokie mahoya mao monekane no mweke wega. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen, amen. Nguo Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Niĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Thengiũ nĩ ũndũ wa support yaku, ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare message na ĩgatuĩka kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ, ona kũndigĩra comment icio ũrandigĩra cia kũnyũmĩrĩria. Ngai agwĩke wega. No ririkane, ona maũndũ mangĩkorwo mahana atĩa, no kwega, no kwega, tondũ Ngai egĩtĩ-inĩ. Rathimwo nĩ Ngai, tindia thayũ. Asante sana, thengiũ.